Kĩharo-inĩ kĩa wabici cia kaunti mwena wa Laikipia ya ithũĩro taũni-inĩ ya Nyahururu nĩho atungati a arwaru magomanĩte matigĩte arwaru itanda-inĩ na kuga matigũthiĩ na mbere kũmahe motungata o nginya marĩhwo mũcara wao wa mweri wa ĩtandatũ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atungati arwaru kaunti-inĩ ya Laikipia Purity Matu, gũcererwo kwa mũcara kũmagereirie ihinda-inĩ iritũ rĩa kwaga mbeca cia kũrĩha tigiti wa gũthiĩ na kuma wĩra, kũgũra irio, kũrĩha mathiirĩ ma ngombo gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ũguo ũratuona haha, amwe ona matirĩ mararoka wĩra, nĩ maremirwo tondũ matirĩ na mbeca cia fare. Kwao magũtiga gũtarĩ irio, makahũta makaga mĩcara, nyũmba ciao nĩ mahingĩirwo. Manyũmba makahe magekĩrwo rent igekĩrwo penalties, marũni ti marĩhe, ciana citũ nĩ irenda gũcoka nĩ irenda kũrĩhĩrwo bithi, na nĩkĩo tũrauga county ĩtũrĩhe tũcoke mawĩra-inĩ maitũ. Mathiĩte na mbere kuga atĩ mũcara wa mweri wa ĩtano onaguo wacereirwo o nginya thikũ ya 15 ya mweri wa gatandatũ, gĩtũmi kĩrĩa thirikari ya kaunti yaheanire arĩ thĩna wa mĩtambo. Na mũcemanio-inĩ ũcio nĩ twaiguanire atĩ mũcara witũ by 30, by mweri 30 ũgakorwo ũingĩrĩte akaunti-inĩ. I love my patients. Nitafanya kazi anje bila chakula. Watoto wangu watakula nini? Wafanyikazi wangu watakula nini? Nitawalipa na nini? Hata chaba yangu itapotea, kila kitu ipotee. Sitaki na kazi yoyote, nitawajoin hivi, twende na tuendelee mpaka tulipe. Mũgomo-inĩ ũyũ kũrĩ ona arĩa maugĩte atĩ nginyagia rĩu matirĩ mandĩkwo mawĩra ta ũrĩa kwagĩrĩire thutha wa kandarathi iria mahetwo cia mĩeri 3 gũthira. Tũheagwo mbeca itarĩ na kũrĩa irĩ, thaa ici nĩ tũcerithĩirio, nyũmba citũ nĩ hinge, tũtirĩ tũrarĩhĩra nginya twana twitũ mbeca school fees. So ithuĩ twĩ ta contract employees twĩna kũ tondũ tũtiremenya twĩna kũ, tũtirĩ njagatha, tũtirĩ rũa-inĩ, where are we? Ona gũtuĩka nĩ tũimĩtwo rũtha rwa gũtonya thibitarĩ cia mũingĩ kuona ũrĩa gũikaire, arwaru arĩa tũtũnganĩte nao maugĩte gũtirĩ motungata maramũkĩra thibitarĩ-inĩ ya Nyahururu. No hĩndĩ motungata ma ũrigitani marahanaga ta makwĩyũkĩrĩrio kahora gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no rĩu arwaru mahota kũrika kĩgirĩko-inĩ kĩriku gũkĩra kĩrĩa kĩarehirwo nĩ mũgomo na kũbutwo kwa marigĩtarĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.